Rĩu Triza nĩarĩkĩtie kwaria ndeto cigetie a Kenya just weeks after gĩkuũ gĩa Kagema na kũhurũkio gwake. Kũrĩa nĩtũkĩũĩ Triza ndakorirwo agĩkinya mathiko-inĩ kana ona macakaya-inĩ, no nĩakorirwo akĩmũcakaya na njĩra ĩrĩa akĩhotire. She shared two posts on her Facebook page, na ĩmwe nĩyo yakorirwo ĩkĩraise debate mũno, kũrĩa Triza onekanire kwarĩrĩra ũrĩa atĩ ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũrakũhoera, Shaitani nĩageragia mũno kũmwehutia. This post here which read, Shaitani angĩmenya nĩ kũrĩ na andũ makũheaga cover ya mahoya, akwĩheragĩria andũ acio nĩguo akũnine, agacoka agakũhenereria na kĩrĩa wendete mũno. Shaitani nĩtũkũĩ. Post yakorirwo ĩkĩraise debate mũno na ciũria nyingĩ mũno Akenya makĩũria kaĩ Triza hena ũndũ angĩkorwo ageragia kuga. Was she trying to expose something? Was she trying to reveal something? Na oho post ĩno no ĩkorwo hihi ĩgĩtarĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩahanĩkĩire Kagema arĩ ciũria Akenya matigirwo nacio. But Triza never appeared to clarify or even expound on what she may have meant. Tondũ thutha ũcio nĩacokire gũkira na she went on a social media break up to when Kagema was laid to rest. Nĩguo aragĩcokire gũcokereria nenda-inĩ. No rĩu kũrĩ hwaĩ waira nĩarakorirwo akĩgegia Kenya mũno thutha wake gũkorwo rĩu akĩarĩrĩra ndeto ĩno na gũkorwo agĩthathaũra Hassan atĩ angĩkorwo ageragia kuga, kũrĩa nginya arakorirwo akĩarĩrĩra ndeto ya magongona marĩa mangĩkorwo mambagwo mĩciĩ-inĩ ya andũ. Na nĩtũkorwo tuona atĩ arĩkĩtie kũmbũra, no mbere tũkĩanjia na ndeto ĩngĩ ĩrĩkĩtie kwĩyumĩria following the Kaluma Boy saga. Rĩu San ya Mofam nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria. Nĩũkũririkana Kaluma Boy nĩakorirwo akĩgeria kuoneka mũndũ wangakoretwo akĩmũtharĩkĩra mũciĩ gwake na kũmũiya. It turned out to be Mofam's son. Na rĩu thutha wa Mofam gũkĩrĩrwo mũno nĩ Akenya amwe na thutha wa ndeto iria Kaluma Boy aragĩkorirwo akiumbũra, rĩu the son ũrĩa ũrakĩmenyekana ta Dante kana ũrakĩĩta Dante nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria and given an account of what he knows of Kaluma Boy, where he now reveals that Kaluma Boy turned out to be a very ungrateful person. Akiumbũra atĩ Mofam aramuoete ta mwana wake, ndaramũtigithũkanagia na ciana iria ingĩ ciake. They were literally living like brothers. What Mofam would spend on his sons, he would also spend on Kaluma Boy. They were living like brothers, maratũrĩte na thayũ menda-inĩ. No atĩ rĩrĩa Kaluma Boy erirwo rĩu nĩegũbatarĩkana gũkorwo agĩcoka gwĩ baba wao athiĩ akamũikarie akamũtungatage by Mofam, nĩguo atĩ all of a sudden Kaluma Boy agarũrũkire na agĩcoka kũririkana mbeca kana akĩanjia gũtetia mbeca. Before that he was living very peacefully with no complaints, taking everything that Mofam would give him allegedly, kũrĩa atĩ ona nĩhakinyaga handũ rĩmwe akamũhũrĩra thimũ akamwĩra ndena gĩa kũrĩa, ona nginya kũmwĩtia mbeca ta ngiri ithano for instance, and Mofam would send him with no question, with no complaints. No atĩ rĩrĩa arerirwo nĩegũcoka gwĩ baba wao, hau nĩho ndeto iranjirie atĩ aranjia iũndũ. All of a sudden araririkana mbeca, aranjia gũtetia mbeca na kuonania nĩ ta atarĩ okay na maũndũ marĩa magĩkĩte gwaka nyũmba na kũgũra mũgũnda. Where now the son to Mofam now reveals maũndũ macio mothe magĩkwo, it was not Mofam's decision alone, yarĩ ũiguanĩro gatagatĩ gake na Kaluma Boy, where he was not forced in any way. Akiuga Kaluma Boy nĩ mũndũ mũgima and he got into the agreement knowingly and of sober mind, na ona mbeca nĩwe warutaga akĩmenyaga, na koguo atie kũgeria gũkuithia Mofam mũrigo. Gũtirĩ handũ arĩngĩrĩirie gwĩka ũndũ o wothe, and if at all he was not okay with anything, he had the right to speak up but he never did. Rĩu erwo acoke gwĩ baba wao nĩguo oka kwaria, na akiuga nĩathũkĩire baba wao rĩtwa mũno, aririkana marĩa mothe amwĩkĩire, where he has now called out Kaluma Boy akorwo responsible and accountable for some of his wrong decisions and choices. Maũndũ mangĩ nĩwe wĩreheire, for instance akĩaria igũrũ rĩgiĩ mũkawa ũrĩa gũtuĩkaga atĩ maikarire, which ended up to have costed them over 200,000 Kenya shillings. Haha mwana wa Mofam nĩorĩtie Kaluma Boy expectagi o amũrĩhire na nĩwe ũraikara kuo nĩwe ũrarĩa, how could he expect someone else to pay for his own luxury and expenses, kũrĩa ona nĩarĩkĩtie kwa address ndeto ĩrĩa ũkĩrĩkanaga atĩ nĩwamũiyĩte TV. Rĩu the son to Mofam alleges that that is not what really happened. There was something that had happened. Nĩmakoretwo magĩa na disagreement na akĩra Kaluma Boy nĩwe wega haca kĩrĩa kĩahanĩkire na etĩkĩre kwĩra andũ ma, no mwana wa Mofam akiuga ndegwĩtigĩra baba wao akuithio mũrigo, ndegwĩtigĩra baba wao ahũrwo, yet all he did is volunteer to help Kaluma Boy and his family. Warĩguo arĩkĩtie kuga, I did not take the TV to stay with it or sell it. I knew there were cameras because the access point was in my house. We had a disagreement and I was to give it to them after that day, so don't spoil my name because of a 55-inch TV. The boy is an adult. Kama hangekuwa anataka hizo vitu alikuwa anaambiwa afanye, he wouldn't have done those things. How can you stay in a hotel na we ndio unakaa hapo then expect someone to pay your bill? See, they could have stayed for hata 2 days, waseme warudi home kwanza. Why did they stay there for 2 weeks? Juu anataka hiyo comfort. He wasn't forced to buy land, he bought the land and agreed on it. He then wasn't forced on building the house, he agreed on it. You can't put my dad on a
situation to look like he was forced to do everything he did. He was the one issuing out the money. No one forced him to do anything that he mentioned. He stayed in my dad's house. He ate what my brothers ate. He had everything that we had. He went shoppings with my brothers on my dad's bill. Hizo zote sijasikia akisema ndio ujue how ungrateful he is. We stayed like brothers at home. By the time that he was told to go back to his dad, that is when he realized that he was conned 4.5 mil. My dad only wanted to help him out, and the boy made it come out to the internet in a bad way. Mofams sana kimutetera na akiuga Kaluma Boy niwe wagite gatho na rugori Triza riu niarikitie kwaria na akiarira post iria akorirwo akirekereria the day that Kagema arrested, post ya uria shaitani na ngoma atagetagia andu aria makoragwo makurigiceirie na mahoya kamehutia na gagutiga undu utangihota kwirwirira. Post yatigire Akenya makiaria miario muno. Many wanted clarification what she possibly meant. Na rau kuri Waira niarikorirwo akiaddress post iyo kuraro nyauburite weniateketie na hinya muingi muno ati whenever you are surrounded by prayer, that is when the devil always tries to get in, take away the people who are covering you with prayers. Na agatiga ni wagwa ni agutoria no akiuga we niarikitie kumenya the secret lies in having people who you can pray with, prayer partners. Akiubura we aturitio ni mahoya gukoragwo ena andu manyitanaga nao kana makanyitanira nao hari kuhoya. That is what has shielded her. Na akiuga uria ni gukoragwo kwima na magongona maninaga andu gakora kwina mucii wina magongona kana uthamaki wikuo ura niguo uturagwo gucokagia na thutha no ndungihota tondu urageria kuhoya wi wika no riria mwanyitanira mureiki na riria warika mahoya-ini biu uguo niguo uhota kuutoria. Miario araririe na akiuga we ndegwitigira whether she will be recorded na ndeto ino kana miario ino yake korwo igithio viral on social media korwo igitrendithio we ndegwitigira kuga ati magongona mahotagwo ni mahoya na kuhoyanira. Wariguo arakorirwo akiuga tarudia tu hapa na mkitaka kurekodi mrekodi, I don't care. Ni wona hindiria wina mundu urahoera, hindiria wina mundu urahoera ri saitani atengeragia mundu ucio. Nona hindiria wina prayer partner, kama mimi nakuanga na prayer partner wengi sana, maybe hata wengine wako hapa na wanajua, tunashikana tukauga direct ino ngoma turamikuma tutigirire nginya ni yathie ena andu ingi muno ha prayer partner gakurubu kitakando mugwanja tumiugagiriria tutekwenda kumenya tugacoka tukeitiria muirigorwo mwaki wa roho mutheru. Nuona riu Ngai angimenya hena andu maraguthaithanira marakuhe kava unahangu tap basi nuona hindi yo andu acio marakuhe kava tondu tuheanaga kava o ithuothe riu tunapeana kava. Triza mimi nasumbuliwa hivi, tunashikana tunaomba tukaheanaga kava ithuothe. Umenya saitani ni atengeragia muno andu acio marakuhe kava nigetha meherere, nigetha utigwo wiika tondu kwi bara ingi ciendaga kava. Kuna vita zingine huwezi pigana peke yako my friend. Kuna vita zingine huwezi pigana, shiko ni hadi hapa unataka. Kuna vita zingine huwezi pigana nini peke yako my friend, na hii nitasemea hapa. Kuna vita huwezi pigana peke yako, no ginyoge na backup na tibaka puro uguo ni andu maraguthaithanirira. Korwo Musa ari na hinya muno no menye Musa ari ndungata ya Ngai angiatoretie bara icio ciothe, lakini kwa nini alikuwa anapewa Uri na Haroni? Aheagwo Uri na Haroni niki? Nigetha hindi ri orwo ni hinya. Kuna mahali tunafikanga unasikia mimi niko na wewe no sio Cynthia nigetha riria woro ni hinya Trizoro ni hinya kwina Uri tatandatu uguo moete moko iguru makaiga mwathani twauga atiriri Triza no orwo ni hinya umuthi no twauga gugikinya rucio twamwitiria hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Hakuna kurudi nyuma, tunataka aende. Ukiamka kesho unaamka na nguvu ingine. Hiyo ni kumaanisha aje? Kuna wale Uri na Haroni aria manyitagirira Musa hindiria Musa kinya handu arakara, ni kuri na Uri na Haroni mamoyagira moko uguo makamwira bare kahotano. Amen. So hata wewe unahitaji, kuna vita nyingine huwezi pigana peke yako, but mtu anaangalianga ni mtu mgani. Lazima ukuwe na prayer partner mwenye mnashikana tu hivi mnaomba. Kwa magongona mathi utangihota gukura wiika mwana witu. Ni kuri mothamaki wewe mwenyewe utangihota gukura wiike, megukurunda thi, megukuringithia thi. Ni kuri uthamaki ringi wi kwanyu no ndungihota kukura we mwenyewe, no nginya ugie na andu mena hinya na ndungata ciina hinya ciguguteithia gukura uthamaki ucio nigetha njira ciaku ihinguke. Ni kuri kigongona gitura gigucokagia thutha na huwezi tomboa ukiwa peke yako.
lazima utafute watu wenye wako na nguvu wasimame hapo, kama venye Musa ile dugata ya Ngai, na Ngai ni amhuthagira muno, but kuna wakati alikuwa anafika mahali hata yeye mwenyewe anaona hapa sitaweza, na Keuli na Haruni makamwera moko iguru, makamwira no nginya bare hota. Praise God. My husband has a cancer, nisaidie maombi please. Yapokea uponyaji in the name of Jesus. Kwa Ngai ni kuri na uhoni na ni kuri na dawa ciothe. Tumeona watu wengi wakitoa ushuhuda wako na cancer, hata yeye apokee uponyaji in the name of Jesus. Utukua umuthe ndagutwikira uri, maybe huna uri, maybe we ni Musa, unasimamanga tu peke yako hivi, vita ikikulemea unakaa tu unakaa tu chini, unashindwa utaenda aje. Usiku wa leo ndagutwikira uri, kwiyumiria mundu ungi haha atwike Haruni, tuoyagiria andu aya moko iguru, bare kahotanwo. Kuna watu wako kwa vita, but yeye mwenyewe hatoboi. Akianza kuomba hivi, vita ndio inainuka zaidi. Kwa sababu ya nini? Zile madhabahu ako ndani yake, ama zile madhabahu zinamkimbiza, haezani nayo. Inataka mtu mwenye ako na nguvu. Kuna watu wako na nguvu, si kumaanisha ati yeye mwenyewe huna nguvu, but andu manyitana bara ni huthaga. Sahi ungikorwo ni ngoma mugwanja wika ni gukorwo ndathi, no nginya ugie na andu mena hinya maugiririe saitani. Kwi magongona mangi mako makirite uguo metereire mathogothwo, na ithuĩ ta Triza tugathie kai ndaigua kiongo saitani ndarenda njarie, na nitaongea ndaigua kiongo niki gwathie mambo je tap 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 tap. Nimeumwa na kichwa for 1 month, remember me in a prayer. Eliza, oh my God, Ngai arokuhonia attack icio ciothe. Umeguza mapepo yani attack ishindwe katika jina la Yesu. Imagine wewe nani, hebu nitie huyo, utanisaidia na maji warm.